Kamau, thank you. Alisana dada. Kristo hoy. We mwega Ngai na wagiriire twakwe munogoci. Tondu kuri thina na kuri gikeno rito raku no rigoca. Ngoro citu ni ikwenda gukorwo nawe. Maho maitũ nĩ mekwenda thayũ waku. Thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ. Thayũ ũrĩa ũtoĩkaine kũrĩa umaga. O tiga hitho-inĩ ciaku we igũrũ mũno. Yakuhoya tukienjia wĩra ũyũ nĩgetha tũũrĩkie tondũ wathanire wĩra ũyũ rutagwo rĩrĩa werire Musa atĩ rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ rĩrĩa ũmwe wao akoma makaguũragia tĩĩri makamũthika kuo. Na tondũ wonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ na ithuĩ tũkwenda kũũmĩrĩrio nĩwe tondũ wĩra ũyũ nĩ waku nĩgetha tũrĩkie gũcokia mũrĩo kũrĩa waũrutire nawe wĩtĩkĩre kũhonia ngoro cia ciana cia mũthuri ũyũ o ũndũ ũmwe na arata arĩa marĩ hakuhĩ ona hanene ona andũ a bamĩrĩ ya nyũmba yake arĩa marĩ hakuhĩ ona haraihu ona cakaithia othe arĩa marĩ rungu haha ona arĩa tũrĩkora mũciĩ tũhoya thayũ ũrĩkie hamwe na ithuĩ na tũndĩbukũrĩa na humu ĩmwe kenda nĩ yugaga ũru ndũgoke rĩa kerĩ tũkũhoya ũru ũyũ makorete ũkũmarũmĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩeha gĩa gũtigwo nĩ baba wao mũrũ wa nyina mwendwa wao aniko yao brother atĩ hatirĩ ona ũmwe wao kũrwara mĩrimũ ĩrĩa arũmagĩrĩrio nĩ kĩeha atĩ gũtirĩ ona ũmwe wao kũnyitwo nĩ pressure kana arware nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ twĩtĩkĩria ũru ũyũ tu ũtũigane ũmũthĩ naguo wega waku ũrũmĩrĩre ũtũhumbĩre o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia ũhoro ũyũ tũgĩthiĩ gitĩra thabarĩ citũ hatikagĩe ũru gũtũrũmĩrĩra nĩ amu twĩ mundi-inĩ ya gĩkuũ na gũkuĩrwo roho ũcio nĩ tũkũũkania gũikara hakuhĩ na mũndũ ona ũmwe witũ kana kũrũmĩrĩra nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũngĩũkũgurara kana one ũru mũthenya wa ũmũthĩ twatiga ithuothe kĩondo-inĩ gĩaku tũrĩ ithuĩ na tũmenyererwo nĩ we ũtũũraga muoyo tene na tene Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Thank you so much. Ũngĩenda twambĩrĩrie Phoebe na tũkwambĩrĩria na njĩra ĩno gwĩciragia na gĩtĩo kĩnene family nĩyo tũkũrithia nayo tũkũrithia na family na rĩciria tũkũingĩra ũũ haha nĩ tũgũthondeka gacĩra ũguo tigaya andĩkia mohoro arĩa makwenda kuona mwĩrĩ na me mwena ũyũ no ndĩmũhoe mũcoke mwena ũyũ twambĩrĩrie ũũ na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega.
Okay.
Gitio kinene tondu twarikia riu tukwihoya riu tuhingirwo aria marakua mwiri tuwoe tutware haria ngari-ini nigetha twambiririe thabari itu ya guthii kuria Mukurwe-ini. Twarikania tugucemania haria Mukurwe-ini haria thibitari-ini wa Mukurwe-ini. Aria maroya mwiri riu no tuoe nayo ngari gwiciria ni ya haha ngari iri haha no tũteithio ona nĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie haha gũtirĩ mũndũ ũtangĩkua aini ĩrĩkũ será mencionado en Thank you so much. Tutire na undu ungi riu na gitio kinene tondu wa mahinda
tuthie ngari-inĩ citũ rĩu tume tuthie nginya mũkũrwe-inĩ. Uguo niguo maundu ma gukihanaga gakihoka ati ni wakorwo ukirorera uria andu makoragwo makirorera mwiri wa our legend Muhiko Nebster, na gakihoka ati Ngai ni agukorwo akihe hinya andu a family ciana ciake amu ti hahuthu kuona ati miaka migana ona mami wao ni arikitie kuhuruka na wakahinda gaka ni makorwo baba wao ni ahurukite, ti hahuthu ona hanini. Koguo tugakiuria onawe mwiroreri hau thi na mbere na kuhoera family no nigetha Ngai athie na mbere na kumahe hinya. Riu ni wakiona uria maundu maukihanaga andu ni merorera mwiri wa kahinda gaka mwiri turathi imwe kwa imwe nginya kuri mwena wa Nyeri kuria mathiko magukorwo magitabanirio, na niguo ni ngukorwo ngimuonia imwe kwa imwe uria maundu maya magukorwo magithie na mbere na kuhanika nginya o riria tugukorwo tugithika Muhiko Nebster. Thengi muno tondu wa support yanyu, ririkana go subscribe to this YouTube channel Gikeno TV. Haha ni haria ndimwiraga ati no haria ungiona maundu maria maragithie na mbere gukuguo bururi-ini ona ningi nja ya bururi, na muthenya wa umuthi tukiri na kieha kinene amu ni turikitie gukorwo tukiurwo ni muini turendete muno makiria. Akahinda gake tuthie imwe kwa imwe tucemanie kuri mwena wa Nyeri thiini wa mathiko.